kuma kihato nginya mihato cianda nginya kianda na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu hwaini wa muthe tabarira-ini ya Kĩrĩrĩmbĩ njitagwo wa weru wa Nyambura kiumia kiu giathira ukoretwo na ndereti ndito kaingi koretwo kiario na meheho iguru ria ikiro cia atongoria no tongoria wa gitaru gia gatagati no muthenya wa muthe maundu macio mothe ni moturanika haha metha-ini turi naria na ruthiomi rwa bunge kwiragwo ni adversely mentioned na atongoria mena umenyeri wa ihinda iraya utongoria-ini wa gitaru gia gatagati matongorete ni mubunge wa Kiamba John Njugu na Kawanjiku. Karibu sana mheshimiwa. Asante waweru. Tuina mubunge wa Naivasha Jane Kihara, karibu sana mheshimiwa. Ngado. Tuina senator wa kaunti ya Nyeri mheshimiwa wa Matinga, karibu sana mheshimiwa. Na tuina senator wa kaunti ya Kirinyaga mheshimiwa kama wa Murago, karibu sana. Asante sana. Jane, kiambiriria ngwace nyingi kihato kuhana atia? Kihato Bere ya tuingirite ndereti-ini umuthi njui kihato kwina kiwagagu ni undu wa mai kuhana atia kainde-ini gaka? Kihoto sorry, kihoto kwina thina na ti thina munini tondu iria ria Naivasha ni riunite na ti hindi ria ria mbere ni riaunite ringi 2020 na ndakirio bunge ni ndatwarire committee ya environment kuu neki assess nekiruta report na report yo yaugire andu acio ona korwo mena title deed mahetwo ni thirikari me kundu riparian kana kundu kungithuka especially now ni undu wa climate change na recommendation yari marutwo kuu thirikari imahe mugunda kundu kungi nigetha iria ritamburuke kwario tondu guo riu niguo kuhana koguo kuri andu makiri title na ni makite properties na magacoka magakomborithia aruti a wira aingi koguo ni thina munene muno rikuo tondu kaingi akombori acio makorwo makiruta wira kwa mahua riu ungirwo ume handu rarihaga nyumba 5,000 kana 7 ugathi ugetio 20,000 wambe uige deposit ni thina utahana thina na ti thina ona ungihoteka ni county government. This is a national problem. Na disaster management kana ya thirikari ni yagirirwo ni gutonya Naivasha itonye kihoto tondu kwina thina munene muno. Na kwitha gumia riu ria mbere ni tondu kuu nikuo urugamireire ndeke turike riu horo-ini uria riu haria kihiuhiire ngwatiro mheshimiwa Njugu na Kawanjiku. Wa mbere, to what extent twina thina na ikiro cia utongoria na atongoria gitaru-ini gia gatagati? Thengi waweru wa Nyambura njokia ngatho njuge ni gutuhe kanya gaka na geithia ndo kundu tuma kuria cia ndaigwa wagweta cienda na negotiation wamenya nikuo tuma harambe kundu witagwo Nazareth na cokeria ndo Kiamba ngatho ni ndo gutuhe kanya kau njuge. I think utongoria ni dynamic tondu the moment waiga kwina thina wa ikiro it depends from where you sit tondu kwe mundu raiga ni ndirenda atongoria muthemba fulani mandetere nie but it's not about work no ikorwo ni gibarua na nikio uraiguire mugathe former president akiuga last time we did a mistake ithu tuokaga tuga point mundu tukaiga ni ng'ania but we didn't democratically andu nio mecaguragira mutongoria wao because the mission ya utongoria ni depending na expectations iria muingi winacio iguru riaku tondu number 1 uheaga uhoro wa ku represent andu atongoria andu acio aku ukahe uhoro wa kuruta wira na ku make sure that you know haria matarahota gukinya togo mheshimiwa wa raiga you are able to get to those office you deliver kana ugakuwa kirio ngihota gukua ukamatwarira koguo dynamic ya kuga hena thina wa ikiro utongoria it is different no muikia wakura nikio hetwo powers icio ni katiba that at the end of the day no tuwa ashira ti mundu mwe muika atuaga cira no ngirora ona haria maraiga ati hena thina na ikiro cio utongoria ni tondu we araiga nie
ndirenda muke nie mundetagire nie kana mukandwagirira nie, but it's not about the people you represent. Andu akeba ne mabati kuga atiri mundu ti mutongoria mwega na ni tumwetereire 2027 tondu one twamwitia bara ndarehaga, twamwitia mai gutire, twamwitia thukuru ndari undu ekite, twathikiriria bunge ndari undu aturugamirire, ona gwakinya ni national cake tondu thire cake ya thirikari nene iragayo when wafati gukorwo ina biggest responsibility ya gutua nyara andu aku kanyamu ukamatwarira koguo kuga ikiro cio tongoria it depends na hare urugamirie. And I want to tell you to challenge you onacio maragwetwo even in those constituencies, you go to their constituencies umenye o marakoragwo na mbiru kiora igwire mundu gwitwo ngumo akiuga mena thina tondu maretagirira babo eguoko, that's it. Koguo ithui na gikiro kia Mount Kenya andu ingi macokagio depending na wira uria urutire muingi, wakorwo ni urutire muingi wira they give you another chance. Jane, ukoretwo utongoria-ini kwa ihinda iraya muno, waringithania mahinda maya turi na riria wambiriirie utongoria, he undu ucenjetie gwakinya ni ikiro cia atongoria na utongoria gitaro-ini giki gitu? Thank you Aweru. Na reke nyambe nie ngeithia andu akuria ndatinda ona nie muthi ndatinda Narok kuri na by election yeku na nie kuu nikuo ndiratumirwo ni mugathe Riggy tondu twina candidate wa DCP ona ko technically ndi wa UDA, uguo ni thire kanitha ya full gospel Pastor Reverend Esther, thank you muno. Ndacoka ndathie PCA Agape, ndacoka ndathie PCA igi Narok town, na indamageithio othe ngigeithagia andu a Naivasha to nio matumite unjite ni ndari itari utongoria-ini miaka 10 na gutire mundu wanjitire guku, koguo andu acio ni abata muno. Njuge ni haria ngoretwo ni nyonete ngurani nene muno utongoria ria twinaguo tondu ungiriganirwo no kwandikite andu ni mari ugo utongoria waku ni utingiarite ni tariu nie thuritwo ni andu a Naivasha na mundu wa Naivasha anginjira o niguo turenda uguo niguo thiaga njiraga andu president amenyire ni undu ni ndarehirwo parliament ni undu wa andu a Naivasha, kwa acio nio nyambaga gwitika, acio nio nyambaga kwari uhoro wao na kuria makunjira riu koguo ri mangeigua ngiugo ria matarauga ri ni makuona ni ndiganire kumatongoria. Senator thengi muno ona ni ngiambiririe na kugeithia andu akuria ndatinda muthi ndatinda kuria na rumoro kia mathaga na njuge kuma tuthurwo giti gia senator ithui twina senator Murango disadvantage ria turi nene muno ni ati ithui wira witu no wa oversight no kugitikira gitari resources ni wira uria witagwo wa kurachia kanua gatari ng'ombe no na hamwe no guo kiuria kiworia uhoro wa ikiro cia utongoria ni gwenda kwira Waweru wa Nyambura gutiri kundu mwere utari muthurire waguo uria Naivasha guthiaga na nyambe njire Mheshimiwa Jane Kihara pole sana ni undu chuma kuri no muihoro wa mai indeed kuri maundu maingi makoretwo makihappen hau kakatene tukoretwo tukiignore na nturambiria kuona consequences ta icio flooding na drought ndarike kuga ujugi atiriri o itura riri headman uria utongoragia o gicagi kiri mundu uria utongoragia minada ya kwao na gutiri munada utongoragia ta wa haria hangi koguo njuge ni kindu very unfortunate gutwikite ati ni wekira andu gikabu-ini kimwe othe na woiga hihi uyu gikiro giake gitikinyite tondu ni arega gukurumirira kaingi andu aria tutongoragia kaingi twiragwo ona muriithi mugi athiaga mbere mburi kamuma thutha andu aria tutongoragia kaingi ni andu a gutariria hihi itua riri ndatua ndaritua niki hihi ndira ndimutwarire gacira gaka niki muthungu akiuga na kigari ugo ndiraria ndi mundu reka PhD ya leadership akiuga ti haria andu marenda guthie ni haria magirirwo ni gukorwo mari na nikio tugitwarithia ndereti ino na mbere ni hari kamugambo ngoikia hihi tungirora matua mari makoretwo magituo ni president wa bururi uyu ni matua maritu muno no ni matua tungiatuire 1963 no tondu ti popular matiatuirwo no na ithuĩ niho tukinyite au tukinyite atiriri andu aitu ungirora mararikia cukuru magoka tauni-ini gucaria mawira ndagika mucono mathira maikara informal settlement 1963 twari handu hamwe na Singapore
na Korea na Malaysia no housing act ya lands act ya 1963 otaido makimerumirira na magiaka nyumba kundu kugutire Islam umuthi decision imwe waweru wa Nyambura nä nditå na no wonekete ũtarĩ mũtongoria tondũ andũ kaingĩ na nĩkĩonaga sad kũhunjagio o mũthenya na andũ matirĩ marĩkia kũhonoka koguo njuge atĩ Ikĩro niĩ ndĩrona ndirĩ ndathurwo rĩngĩ ndathurwo rita rĩa mbere no ndambirie ũtongoria wa ciama kuma ũtugo tu. Mheshimiwa Kamau no wega waweru nĩ gũmbe kamweke gaka na njokerie andũ a Kĩrĩnyaga ngatho kũrĩa ndauma na njĩre pore Mheshimiwa Jane Kara ni undu wa mathina ra magikwa Naivasha waweru utongoria no nginya tumenya atiriri no wagirirwo ni kuona wewe mutongoria mwaka no muru giciko gitwe sama wa thubu ona muguruki ndago woe kana ni muguruki eciragia ni mundu no koguo rimwe no wiciria umutongoria mwega no ciikwiria oreka icigutuma utwirwo wathurwo umutongoria wagirirwo mundu wa mbere heitha wathuro Takawanjiko wathuro Teithwe kana wa Matinga ni kuthikiriria uri andu maku marakwira ukumathikiriria niki ungiari muge muno ngethete wira kundu kungi no tondu ni wathire uketha wira ku Wanjiko no nginya ukathikiriria uri arakwira riu ria ndeigua Kawanjiko uga wega ni uri andu maruga niguo agirwo ni kurumirira kuri undu mwenda yuria undu wa mbere ni atiriri wakorwo ugutwiro cira na maundu aria wikaga ri na ndambiria National Assembly intentionally Wanjiko gite ati oboro finance bill no abetukire kana abetukirie nikio tutuike mutongoria mwega kuma wingira mbunge obetukitie mbiro sigana tondu wira mbere wa mbunge ni registration undu wa kere ni representation riria kwari na impeachment ri weri wate ni andu maku kithie mbunge na wekire atia icio nicio ikirwiria mundu akorwo agirirwo ni ukorwo akithimiro nacio no waweru rimwe andu ni maragia muno na ndungithinja mbata ni undu wa kubarwo mbata ciothe ni ibaragwo na koguo ndegiuga ni atiriri o mundu ona gukithuragwo ri mundu ni ari twirwo na mitire atwite na koguo ni ndengiurio ikiro cia utongoria Wanjiko ni akoragwo ene ireko no angikorwo wa gutuma ureka kinyume no ria kwira ni kuga ndukinyanirie ikiro bana mutongoria Kawanjiko na kiuria kiu ni ngwiciria ni gia bata na wona kuma riria tugire ni wiroka mwena wa Matinga kiu nikio kiuria kiria andu makoretwo makiuria hari guthurima ikiro cia utongoria tukuiguithania atia wendi wa mutongoria na wendi wa andu aria aratongoria jere murango tondu ya kiri Senate na jira andu a Senate advantage ya matihana tani na Jane Senate no utinde ngari ni ukiurura na nduri kiurio korio ona nduri kiaro gaka ona nduri faro kahe andu gutiri mundu gutiri Senate wo magirwo ni gukorwo ati ni arabatara gutwara resources Kirinyaga unoge muria rigi probably ni kiwikire kana ugethera andu thirikari that is the reason why andu macagurako no the backstops na nikio raigwa Jane taru rau no akara no anegene muno ni undu wa andu acio tondu we manyitite ngua matiwe mundu ungi moe mobunge na mundu gwitwo governor juge responsibility shito they are quite different na senator naiga wega muno majority ya wira wao ni oversight ithwe resources na in terms of mobilization of resources no ginya andu mari expect aiko he bara iragomerwo ndigomagirwo mundu ungi igomagirwo mubunge aiko he handu hatari mai matitindanagira na senator no atinde akigamba tara na acoke inuke gwake na no agathurwo no mubunge acaguragwo ni wira uria akoretwo akirutira wira na njira murango ndimwira tondu ndarenda gutuika governor responsibilities cia mubunge ni tofauti tondu sometimes nikio wathurwo uheagwo that mandate ati o represent andu aria rugamirire directly or indirectly. Number 2 ni tondu wa kuri urenda gutwara andu acio uthura finance bill tondu twero uhoro wa finance murango ni ari uhoro wa finance bill mugirora mawatho maria na nikio turahitukire ginya watho wa cyber crime tondu he maundu maingi muno marabatara gwikirwo into the perspective maheni maria mathire mbere beyond whatever we were trying to do tondu wathurwo ndunerwo ati utige hakiri na thutha wathuragwo ono githikagiriria andu nikio twita mecemana tukero twika kindu itagwo public participation so that you educate no kamera gitumi kiria kiratuma watho twende kuhitukia it is for 1 2 3 reasons no maheni maria matengeretio ati riu nguku cianyune ire taxagwo anga kinanikire tax mari maheni matheri na ungirora bill yo yari na support majority of the members of parliament tigare mari opposition ni mame support 100%. Kogwa responsibility ya mubunge wa thururi you have
oyagwo contract ya miaka 5 you will make some decisions that probably that are very unpopular to at the end of the day when we owe ado mahaire giti mandate na manifesto yakwa now ne 1 2 3 4 5 koguo ne ari na gap na no nyende kugo na ungirora mheshimiwa Jenton ne koretwo bunge more than all of us urore riria athurirwo agicoka akihuruka miaka 10 aracokio miaka ingi 10 gukorwo ebunge the reason why ado cio no marirate na wira uria probably mheshimiwa Jenny ararutaga but also reasoning to the people koerwo ati nirenda ko execute ati no vote finance bill na ni tondu ni uthio gakora minority will have their say but majority will have the way. So that is always democratic. Koguo na twathie gukinya ne bunge kuhitukia bills iri rafatara you listen to the people ukarora bill ikoro dena any objective. Tondu at the end of the day it is very easy gukoro popular. Na popular ne kuga atiriri guthi kuhura William Kamwita Kasongo na I'll be very popular. But is it the right decision? Probably ado how waigwa Senator akiuga renda twenda gutwara Kenya haria yari 1963 and where we are. Some decisions have to be made. Jane, we hotagatia kuiganania mathabu macio meri ati he matua marabatara gutuo no bado ni urabatara guthikiriria ndo Naivasha waweru ni ndari buke ya kenda kogo no hote kuringithania atongoria aria twari nao na igiambiririo guku turi ni muwe wira warutitwo ni Paul Muite guku Gikuyu ari among the young tact aria marutire wira ni ndari bunge na Raila akoro nduraririkana na Ngai akimuhurukie wega hau aramuhurukirie ni ndari bunge na Michuki ndari bunge na andu heavyweights koguo ri no hote kuringithania no uracira uria bururi ungienda kana uria itura ringienda kana gicigo kiria arugamagirira na nikio nie ningithanagia na nikio ngugite ngauga nie ndi mutumwo wa Wanjiku nie ndire mutumwo wa Ruto na tondu ndeto ici irokire ni undu His Excellency Rigathi Gachagua ni araririo horo wa atongoria a Mount Kenya nie ngwenda kuga ndi haha forum iria ari na niho ndari yari ya mawakiri angimera marugameite moke mateithanie wira kana mamuteithie ri nie ndire wakiri no ndi mutetere kuringana na hari andi arauga atiriri inyue mawakiri tondu inyue muri ha tondu riu icoketio ona ni maraturuma bunge ukaigua ukihituka ugetwo senior council no ni ndirahota kumutetera na ni ndirahota guthuthuania maundu macio mothe tondu araragia na mawakiri ukai murugame mawakiri ni aguthondeka watho ukai tuteithanie. The context is blown out of proportion. Ni atiriri responsible leaders andu maguthikiriria andu aria mamathurite nie ni ndari supporter munene muno wa UDA kana wa President Ruto na nie uria twaragia no uria eranire no uria ugire ni ndonire athie mugaru maundu mothe koguo ona Rigathi akiuma kana akiingatwo ni ndathiete mbere tondu ni ndaiguire ndi huthiritwo uru ni guthie ngihenanagia tondu gutire hindi atongoria mangiaga gutwira ati ugathi ukauga ithuĩ tũgũikara thirikari nigetha tumutahire uratahira andu morageirwo cigana na ndurauga githomo tikirihe ndurauga capitation ni njuru muratwira ithuĩ tũgũikara thirikari ni tutahe uguo ni kuga atia ati inyue mutiri undu murona muru ciana ni njurage mutiraria athengi muno waweru wa Nyambura nyambiriria hau Jenny mheshimiwa Jenny atigera mahitia maria turona umuthi thina uria turi naguo bururi uyu wa Kenya ni mahitia maria tukoretwo twika miaka 62 gitudauga guo niki mawatho maria twagiru ni guthondeka hindi iyo tugiririe maundu maya riu Jenny arareririo uhoro wa capitation ya githomo Mwai wa Kibaki agitiga oiga githomo gikorwo kiri giatu no andu aria mari bunge makiaga kuoya karamu na karatathi make projection matari atiriri nigetha twote ku maintain githomo giki giatu na population growth ino twinayo tukunidi gukuria economy na kaundu gaka population growth ino twinayo rural urban migration nigetha ciana citu
ona ciathi macukuru ikona mawira tukunidi gukuria economy na kureha iganda na maundu maya maundu macio ni president areka umuthi arageria correct mahitia maria mahapenite 62 years ago koguo ni kuga atiriri parliament kuma ile ciambiririe ciothe nginyagia no tuli leadership yothe anakorwo iriho na ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki leadership ni undu wa gwitikira ukorwo iri unpopular ni undu wa gwitikira ku make unpopular decisions na nguririkanie muthee Jomo Kenyatta ari kuria rulingo ciugo ciake ciari cia mbere ntukurana umaskini na mirimu na urimu koguo maundu macio mari projected hĩndĩ bururi wari na population ya andu milioni 5 milioni 3 milioni 9 hakiaga mundu kuoya kalamu na karatathi eke projection 60 years tugakorwo tuikarite atia that is where we are today na njuge atiriri tutirauga ati maundu maria moru tutirauga ni moru maria moru turauga ni moru korona uririkane wa wero mundu le wari wa mbere to call out rĩrĩa gwatuĩkĩte nĩ kũrahĩngĩrĩcana nĩ niĩ Wahome wa Matinga niĩ no nĩ atĩrĩrĩ hau waiga ũhoro wa Ikĩro na Jane ageria gũtarĩria atĩ kũrĩa kwarĩ kwa mawakiri niĩ no ngwĩre ũngĩthiĩ ũcarie wa Matinga certificate ndũngĩona ĩmwe no ũngĩthiĩ ũcarie William Wahome wa Mwangi ũrĩa warĩ chairman wa CDF mĩaka 5 yarĩ Gathũ wa Gachagua no wone na one gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo Ikĩro cia ũtongoria ti gĩthomo Ikĩro cia ũtongoria ni kwirutira na gutua matua maria maritu wa Weru wa Nyambura maria magiruta andu waku ukombo-ini angikorwo tukwenda Kenya ituike developed country angikorwo tukwenda Kenya tige gukorwo hari eri some of these decisions must be made today. Good. Senior counsel kama wa Murago ndio ga Weru wa Nyambura undu wa mbere kuona maundu ingenda nunge Kawanjiku ndimwire gatiba kiria athoma wira wa mumbunge wa National Assembly yugaga thia weka representation oversight na registration koguo ri maundu ma kurutithia CDF wira ri nikio igoti wigitwe yuga atiriri ni against the constitution koguo ri no gwaruga gutabira andu ri ndimwire obanini tondu ndari ona ndathondeka budget ndi MCA wakoro kuna barabara thuku kiambari Kawanjiku muda dia guteng'erani na PS kana minister wa barabara wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra barabara yo budget-inĩ no ĩrĩ yako tondu ucio nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari nĩ kuona minister wa barabara bau bangi nake mheshimiwa wa Matinga nĩ aria wega muno no hakorwo mawatho aria marathondekwo riu maroka kuboria tondu abunge aria magĩkuo nĩmo magĩrĩte gũkĩra aciangi mothe marĩ kuo no nyende kumenya atĩ watho to uretwo Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act ya 2024 urera twarirwo ni women rep wa Kirinyaga igoti ni urarugamio ri ni ati oroka kuthondeka no roka wega ni kuorenda kwambiria kubaga ciana citu tora marobago muthenya ungirira turaturaga magoti-ini na guku kugwito Kiambu kuna National Land Commission Amendment Act ya 2023 neno engi ya kwendiro citu ya go privatize indu iria tunacio including kithei kia Mwea tuna nginya cia kutubana ta eikarima mwena ucio ngenda kuga atiri kuma watho moru wa eru gukira na ni ngwetagirira njigwe kana ona Kawanjiku no wa magwete ni gukoragwo kuona watho witagwo a fact wathondekirwo eka 43 uria wokire ukima tari wako ni murimi wa Kiambu wiyathi wa kwendagia kindu ta ngandamia ciake no kinyo ikonyoro itwarirwo itanga na niguo arabuthirwo muthenya William Samoei Ruto nikio ngandamia iragwire mbe irengi koguo ni tutige kwaragio bara turigwika atiriri ta kukuri undu turuga na njuge wa Weru reke ngwire uboro wa kiria wako tugo na ndereti ni Ikĩro cia ũtongoria ni tutige tukukigia muno na rangi wa cai cai ni sukari na sukari ni gwika uria Wanjiku aragutuma ogeke ona tungiaria muno na wore ndureka gutithinde tari ungithie ona ndina ungithie Kirinyaga uthie Mount Kenya gora kuothe ukathie guku icigo-ini uthie maundu acio uiguite icio ndagwetia cerio ciuria kana kinya ni mathire kurio ikibetukio megukwira matana menya ria cia betukirio na matioririo ciuria Waweru era ndarike mwe era murango atiriri wacoto ucio tio mahitukitie ni turahitukirie debate ya wetha wa cybercrime no ro wa National Land Act iracenjirwo irareirwo ni Mheshimiwa wa King'ara atwire ndimwire collectively actually kirira protect ni migunda yothe ya muingi reke tombe turugie itha twacoka tuthathaure macio na ndimuhe kanya gariri gakwihatura thitango cia Kawanjiku wa Matinga na wa Makeki wona twacokere thank you Happy 10th anniversary Inoro TV.
nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira nginya mashinani aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye kuo. Thank you. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Rete sembereria ai riare undiraria njanjoro ndani turanyuma murithi ini muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niguka gukwira no mbere diary. Thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ino athira kuoya taitu tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Nini rio na wiki cigana ona. Ikĩro nikurete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm offering ya 499,000 guku farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Netakonyo. Ndirenda premium wino, nirenda premium ire original. Waneno premium we sawa. Kora mana kigege, nirenda premium original. Ndirenda premium wingi. Raha Premium Kavagara, neo premium original. Mbona hata mimi anani confused? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ire original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndina premium wingi. Mabuijerie mamenye premium ire original neno ya Kavagara na ya ngano ni eno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako thishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihinge rehe
he mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Menyerete muno mwathi guku ri kwari gwa baba koguo ri ndubati kunjurite ingirira kwari gwa baba anyu taici ni gwa baba anyu taici guku ni gwakwa ti gwaku. Nitwacokereria Kawanjiku gwiciria ni ucokirie kia murango ndigũcoketie ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũnengire na ihenya mawatho macio merĩ kana me matatũ ni actually there are two tondũ ũhoro wa privatization twahĩtũkĩtie tene ona wahĩtũkĩtio nĩ Uhuru wa Kenyatta na William Ruto. Or if you look at even Kenya Pipeline yanjĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki akĩenda kũmĩendia. We have also seen some companies tondũ wa bureaucracy kana tendency ya ũruti wĩra wa thirikari. Some of the government estates kana entities itiraruta wĩra ũrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩruta. If you see Safaricom, before Safaricom yokĩte yarĩ Telcom, but you look at it right now, it is making multi-billion profits. Koguo ũhoro wa privatization yo notingĩarĩria tondũ nĩ ũhoro mũnene mũno na ũrahĩtũkirio bunge. Koguo nĩ marehe bunge tũkarora kũringana na wĩigĩrĩrĩki na kũringana na watho iria cia kũhĩtũkia tũkahĩtũkia. But let me tell you also, na Wamatinga nĩ acokera, some of these decisions have to be made. Todo at the end of the day otogo waiga Matinga akiuga no nĩ easier, it is very easy gũkĩra rũcinĩ uge nĩ tũrenda gũtua gĩthomo free primary education, free secondary education, but ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ hena ngarama ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgaramĩkĩrwo nĩ thirikari na ngarama ĩno no yonekire either through igoti kana kũrĩa thirikari ĩgũthiĩ kũruta mbeca tondũ no nginya ũrĩhe arimũ, no nginya ũthondeke capitation, there is a lot of work. Koguo wona mawatho mangĩ makĩhĩtũkio ta ũcio ũrarehirwo nĩ Mheshimiwa Kĩng'ara, the bill orde na maundu fote ni kwa rĩrĩrarĩrĩrio ũhoro wa mũgũnda wothe wa public rĩrĩa wathi gwekwo demarcation kana mũgũnda wa gayanio na waiga percent ino nĩ ya mũingĩ mũgũnda ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutĩrwo title. Tarĩu gwitũ twĩna thĩna Kiambaa, even some constitutions in Kabete and the others tũtirĩ na kũndũ tũngĩaka housing tondũ mĩgũnda yothe yanengeretwo mũingĩ nĩ yagrabirwo. Koguo no ngĩenda nginya gwaka TVET kana thirikari kana thukuru ndũngĩaka no ũgũrire mũgũnda. The cost ya kũgũra mũgũnda vis-a-vis gwaka it is too huge. Koguo he mawatho mangĩra nĩkĩo ndera mũrango probably ndamathomete wega na no nyende tũikare thĩ in a different show ya gũchambua mawatho macio na igoti nĩ rĩega tondũ nĩratwarirwo nĩ rarũgamia but igoti no nĩrĩo rĩaheanĩte even accommodation tondũ cyber crime yahĩtũkirio 20 I think around 2019 or 2016 nĩ mũgathe president 2018 nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta tũtiarĩ bunge hĩndĩ ĩyo no hena gaps cia identifyirwo nĩ igoti. Gaps icio nĩcio irabiragwo thĩinĩ wa amendments ici irekirwo thaa ici currently. Koguo it is a very long story na nĩ wega tũtige kwaga kwendia propaganda tondũ it is so easy kũrũgama Waweru ũhũre thirikari kana ũhũre watho but hena gaps. Tarĩu Kenya no kuo kũndũ kũrĩa in the whole world watho ũcio ũradiraga naguo pornography ya ciana atĩ nĩ ũgũthiĩ site uhingũre pornography na ndwĩtio kana wĩ mwana kana wĩ mũndũ mũgima. Some of those gaps nĩcio tũrageria kũhinga atĩ ũnũgĩũka kwendia maũndũ macio maganu Kenya, you need to register
ukahera ugekira gibande giaku nigetha ukoneka ni ukinyite miaka irerwo ni gukinya nigetha ugetikirio ku access some of those sites kugo ni ciana citu turageria kugitira ndirarigo ru kugo murango akiuga watho ucio ni uratwarirwo igotire nigetha urugamie murenda tuhingurire ciana citu thiini wa maundu maria maingi na ni uwi tondu we ni mundu muthomu maundu maria mathia na mbere thiini wa internet even some of things ano raigwire mwashimwa kimanisho wakiuga ati ginya suicides ira irahandika thiini wa bururi wa Kenya. It's not about issues ya mental health. Ni ugakora mwana ni atuikire wood ni agucirio kuma website fulani na ni kinya mwisho niyo ya mukanda ni eita. So we must protect our country kuma maundu maria matagirire kana maundu maria matari mega. It's a huge bill ira ginya horo wa religions igita shakahora. We need to to protect andu aria mathia kanitha andu aria mathiaga mathomaga dini icio nigetha tumehereria andu aria turamenya ati matire na intention njega ya ukakuhujia but they are using those platforms to commit crimes na maundu mangi ngina horo wa terrorism uri arigo magitwara igoti-ini marenda ni kuga urathi gutwara igoti-ini no utarorete watho ucio. What do you want to mean? Ndirona body language ya Jane Kihara ikiregana na maundu maria mothe uroiga makiria ma migunda tondu immediate when immediate vice chair wa migunda Waweru ndikwenda tu digress tukwaragia uhoro wa togugia agitaru kia kirima itiguo ne twagutia tondu no kawatho kau riu athikiriria riu niguo matwetereire tugere nie ngwire ni ndari bunge na mundu gwitwo Paul Muite riu nio magutwira uria tuikaraga bunge ri kani morona caliber ya Paul Muite in parliament kani marona Martha wa Karua kani marona Gitovu Manyara kani marona Kenneth Matiba Dr. Gikonyo Kiano koigiwa wa mwere twari nake bunge Miruge wa Kariuki twari nake bunge matua mai mari na muthuri wakwa bucia nikio ndanyikinyitire raini iyo ndeito Gachagua the former governor uria watumire nie menyane na wa Matinga twai nake bunge ni andu aitu mamenya manjire kani marona caliber gwitu mwena witu wa the leaders have mentioned nigetha tugetiriri nigetha tucoke haria we ukugite tondu ndreciria nie ndikwenda kwari uhoro wa watho muhitukie no tari muhitukie do we have the caliber andu aria matetagira maundu magatetera andu aitu makaiguo matari yes men na yes women eto nduriri niyo na Ruto ndari nake bunge by the way gitiguo na ndakwenda ina bunge na Raila ona Kalonzo Musyoka ndari nake ona Kibaki ona Uhuru ona Uhuru twai nake bunge. Do they see the caliber of those leaders in the current parliament which ya hau niho tutikorere ubere ajukite kwi wa Matinga na Kawajiko Miruge wa Kariuki wa gwitu na Ikuru ari assistant minister wa interior na ndukariganirwa ndari assistant minister wa environment Kawajiko urugamirire gicigo kia obunge kiria kia narutira atongoria agitaru gia gatagati atongoria meigweta twari horo wa Stanley Githunguri twari horo wa Njenga wa Karume ni urona ta ujajagwo harshly record yaku utungata waku ukiringithania na atongoria acio. If you compare me na nigodereri the former deputy president, you know the people would decide andu akiamba ni makathima githimi kiao tondu the end of the day ni maritwa mari manene no uge taru Muite ari mubunge wa Gikuyu but tell us apart from ukoro na ritwa rinene what did he do for the people of Kikuyu andu acio mwejimu aragweta haha give us their history oko ni mecokini tuona wira uria araruta. It's not everybody, they had big names, yes na Maria nini bunge at that particular time gwichira bunge na akinyete andu igana right now as maturutire okombo-ini wa Moi if nothing else mwere oguo okombo-ini wa Moi mundu gwitwo generation ya mwa Jane Kiharari na ndikwenda gukinya raidi iyo already you know no we kuraihu muno na kuria if the generation tofauti bas keteithia Waweru we in a different generation. Our expectations ya raia the demands from the people it is completely different kumana ohore makorago ni makirwa giro horo wa Moi no na matiaru magatongoria ni makorago makirwa iro horo wa multi party democracy na makigangana no horo wa tongoria wa Moi na maria mangi no wira wao turenda twarie gitumi kia mundu gutongorio kana ni kurugama bunge otindio kigamba ucoke wikare thi ucoke winuke but out of that ni kura matarika no rute wira responsibility ya gwiro hetwo ni muingi no no kimatetagira
wa matinga athengi muno marĩtwa macio Mheshimiwa Jane Kĩara agweta nĩ marĩtwa maritũ na marĩtwa mena hinya ona gwĩciria nĩ angĩongerera nginya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ oroho tondũ ona kono kahiga gakũrũ karĩa gataragwo nĩ maĩ ndarĩkia kuga ũguo rĩ harĩ kaũndũ Wanjikũ oiga no rĩu nĩ kahũthĩte mũndũ agatuĩrwo na matua mawĩra ũrĩa arutĩte ndĩ chairman wa energy nake Mũrango arĩ chairman wa Girigaca niĩ no ngwĩre single handedly tũgĩtindĩka kamati itũ ũmũthĩ maguta marĩa mothe marahũthĩrwo nĩ generators ciothe cia Kenya cia kũruta thitima maragũrwo collectively mbere mũndũ agũraga make mũndũ akaiga make akabill make wa mbere wa kerĩ oniĩ ndĩ chairman wa energy tũgĩtindĩka rĩu ũmũthĩ tũraria kwĩna proposed nuclear sites actually tureka site characterization Kware Kilifi na kũndũ gwĩtwo Siaya twambĩrĩrie nuclear energy tondũ kwĩna technology njerũ korwo hihi maũndũ marĩa maragio hĩndĩ ĩyo rĩ na Mheshimiwa Jane rĩu gawega atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũruta andũ kombo-inĩ wa Moi ithuĩ tũrathana kahinda ga kũruta andũ thĩna-inĩ witũ 7 million Kenyans marĩ ka informal settlement Waweru ũguo nĩguo tũrarwo Waweru tũrarwo atĩ kũrĩrĩ ũmũthĩ turauga atĩ thitima ĩrĩa twĩnayo nĩ 2300 megawatts na nĩ twariho rwa gũthiĩ digital Konsa City ika irenda 1000 megawatts ire ika hatarĩ kĩndũ kĩngĩ no bũrũri mũgima tũra produce 2300 wa matinga angĩkanjanjwo na kũruma ruto rĩ wa matinga nĩ akagwa no wa matinga angĩkanjanjwo na kũrora rũciũ rwa ciana citũ na nĩkĩo ngĩrora maũndũ marĩa ndĩrathiũrũka kaunti ya Nyĩrĩ ngĩkaga ona kondire na resources kwambia digital hubs Nyĩrĩ yothe niĩ ta mũndũ kĩũmbe ndĩrenda na resources gĩtũmire kĩ niĩ ndĩrarora ũrĩa ciana ikoiga mĩaka 30 wa matinga atarĩho and I want to say this Waweru no nyite ha nĩgetha ndĩkie nengere Mũrango atĩ rĩrĩa history ya bũrũri ũyũ kandĩkwo ithuĩ atongoria atwetũ tũgege ithuĩ president ũrarumwo mũno history ya bũrũri ũrĩa kandĩkwo rĩngĩ ti ũmwe itũ gakorwo arĩ muoyo President William Samoei Ruto nĩ akahĩtũkia arĩ president ũrĩa wamekire very unpopular decisions but the right decisions to take bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ noguo nĩguo ngenda ngatuĩrwo naguo rĩtwa wa matinga tikuga ndirĩ mũthomu ndakwĩra ũngĩenda kũmenya gĩthomo gĩakwa ũrore William Wahome wa Mwangi nĩ ũkũmũtambũra Kamau reke njuge nĩ ndĩigua Kawanji kuga no korwo nĩ tathomete mbile nyende kuga Waweru nĩ binya mũno kũiguithia ngite atĩ ũkĩ ũmũrĩa gũkĩra ithĩndĩ akoguo no ngorwo ngĩtinda ngorenda gũtũruma tulia kwanza wasi wathani nĩkĩaga ũrĩa thimũ yake na irumi nĩ kuga ndauga nĩ wa Kĩrĩnyaga Kawanji kwĩ ũndũ wa mbere rĩ mbiri ũyũ nĩ ndĩmĩthomete na ndĩngĩenda ona ũthiĩ ũthome kwambĩrĩria class 2 3 4 up to class 8 class 3 rĩ reke ndĩkie ĩraba thirikari kamweke gakũbinga site cia andũ gũtena kũtonda nĩ ndakwĩrwo gũthiĩ ũthome nĩ ũtathomete ningĩ ũkaba rĩ nĩ ndĩbaragĩria ũrĩa ngwenda kuga njoke njuge bau bangĩ nĩ ũndũ wa tũrero twario ũhoro wa atongoria rĩ mĩita mĩingĩ Waweru wanaigua tũkĩrwo anga nĩ tũrarũmĩrĩra ona kũrĩa twathiĩ twĩtagwo Mũnyoro na ngetĩkĩra ndĩ wa Mũnyoro no njugaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩbata mũno kũrĩ atongoria nĩ kĩndũ gĩtagwo gũtuĩka loyalty ta rĩu reke ngwĩre tũtĩngiuga ũmũthĩ tuge wa matinga nĩ ũndũ smile yake ĩrabana na Mberio Kipsang ndekũrĩ umĩte kũguo kĩndũ gĩtagwo loyalty nĩ ĩrĩkũ ta rĩu mũthuri ũcio aratuĩka nĩ ugire rĩ na nĩ ngugo ũtonera kwa tarĩtwo loyalty rĩ nĩ ũmwe watuĩkire ta mũcuma agĩcama abie nĩ itĩke nĩketha mũrĩkĩre andũ a Kĩrĩma abanire tauru ĩrĩa ĩgĩaga maĩ nĩketha andũ mangĩ mome no wacoka igua mĩario ĩkĩario na gũkũ nĩ andũ nĩ ũndũ wa kũmũcambia nĩ ũndũ wa kũmũthenya ũcio agwetire na wao ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa rĩrĩa athire gũikĩrio kura ũngĩrora Kawanji na matinga nĩ mĩkire kura ya kũmũruta nĩkĩ mũugire tĩ mũtongoria mwega no tondũ mũgui wagĩrĩirwo nĩ kũratha ngũrwe kwa mũndũ kũruo rĩ rĩrĩa arũgamire akĩgweta marĩtwa ma andũ rĩ na ndĩkwĩra Kawanji ndũkae ũkĩigua ũru tondũ nĩ wagwetwo tondũ ona ũngĩkorwo wabure mũno rĩtwa rĩaku no rĩtũmĩke kũbana ngerekano ĩtarĩ njega kũgũrĩra bata bandũ no rĩrĩa gokire akĩgweta rĩ ngĩona andũ nĩ mombũrũrũka no ũngĩrora kwambĩrĩria kiumo andũ arĩa makĩtwo nĩ mũndũ ũcio na ndĩraria ũboro wa loyalty ũmwe nĩ Kawanji na korwo nĩ ndarĩ Kawanji nduto tabagua ndutĩte ona korwo arutire wĩra mũthenya ũmwe ndĩngĩamba nĩ ũbegĩtĩyo no mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ rĩmwe kĩbĩgĩ kũgima nĩ gĩtaga ithe wa kine nĩ mũgĩkũyũ gũtĩ mũndũ ndaruma nĩ kwaria ndauga
na nikiona gwakinya andu magoka makaganira itio no undu wa mbere gikiro kia mbere gia atongoria ni utio nawe mutongoria uria mbere yaku tondu andu marutire mekiro marutire uria gitumi kire giatumire arutwo marutani undu wa maundu makwirwo tari wa matingorira monete kameme akiaria na kiugo ria kiro ni undu wa mathire atari bitwo na ngiguo sinu rigathe no ugire ndakaribo mathire acio no riu ni mwaga kumuma nginya riu wa matingate muribe koguo koro no uge ati ungithengia royalty thiini wa utongoria guothe ni kuguo gwaga tanjira atiri wa weru nindu itumaga Kalonzo Musyoka kanda akorwe na binya na ndarumago ni undu nake ni akoragwo andu ara maumite thutha makoragwo royo na ti andu makoragwo mabana tanyau tondu bata wa nyau ni mbeo no ngibe mucere gutire ribona Murago you know yana good example kawajiko asa ndenda twiki atiriri twahura raho ndimwe tha ici tugukorwo na ndagika nini tukirikiriria reke haha tuthare mathaa ndagika nini tuthomero matumo ma mohoro ni wa mbui wa macaria tugicoka tugukorwo na ndagika nyingi cia gwariganirwo ni uria acha ndukariganirwo ga point kamwe ni gakura wega point gaka Kalonzo yotiri ni undu Kalonzo ataruma ni undu Kalonzo ataruma abotiga wa weru ungetwe ndagika imwe na nyambe gucokerie thutha ndero ngwe second that muyano wa example ucio aheana Kalonzo nduri waiguoete microphone akiruma atongoria Kalonzo nduri waiguoete microphone ucio arageria gutwira mundu uria warumire Uhuru na igatongoria ria membere mathimati mundu uria watusetire example ya kumana na mugutia atongoria mai impeachire Kalonzo riria ari deputy president mundu uria warumire former president na kegutia mutongoria wa Eastern ari ora murago no aria horera mundu uria warumire former president akihitithio agika hand over power etagwo ria thwa gacagua mundu uria wona akaruma mama ngina na ari angi siasa cia muthemba ucio no muthuri ucio aratwira koguo iko nenda guset good example ya utongoria onawe be an example yourself ati nini ndirurugamaga hoe kura jariria andu na gitio reke tugicoka yes jariria andu na gitio nigetha andiki ni mara interview ni ara interview bas abohorere ndi Jane muragohorera tondu point ino ni ya fatari Kawajiko in essence arori atiriri no wina moral authority ya kuga ati gitaru gia gatagati kino utongoria muhamu mukinyaniru tugicoka ri kiu nike kiuria gicoka ni turacoka murago ni no nginya no nginya we nuthu mene mathaa na Kawajiko aritieri uri aitiria gutire Kawajiko ndarakiaria muno we uri aitiria no na uri arario ndigetha ndikaitwike ajaja tutigira hau eni togweire muno mwirori wa Inoro TV hamare tojitagwo Maina wa Kimani kana kiuria wa ithaga rietu ajuga kwa wina kiuria no urie tukuga ni wega muno ni guthina mbere na support gutunyitira for the last 10 years tigani nyu tutigire ha nigaturuga happy birthday Inoro at 10 kaya murathime amugere matukone muthina mbere The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi. Thirsty for more. We mwega mwiroreri hama ritwa makwa ni ndoro kasi kana waka mubungu nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi guthie Embu hau Jackson-ini
nĩ ndacemania na kambuni ya Farmwood marĩ customer ciakwa na makĩnyenderia kĩoneki kĩao na makĩnjĩra to nginya ndũre ndĩ mũkombori no njigithagie kanyamu kanini nao na mwishowe ngekora ndĩ na handũ hakwa ona material rĩu nĩ nyambĩrĩirie nĩ njitĩte nĩ kwanja ndĩranjia gwaka ona mũrĩmi mũnini tani ndũgĩũke wĩigithie na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na nĩ ũkuona umithio tũhũrĩre thimũ 0704 000 333 Maria tukuharĩrĩirie Kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. We have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. Thirikari ya Uganda kuga nĩyo yanyitire mĩgwate a Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyo. Na rĩrĩa ndĩraugire thurĩrwo andũ ega mawakiri na ma accountant na ma professionals nĩ thĩna ũrĩa tuonete tondũ andũ aitũ othe arĩa twathurire mathire kũhang'ĩra nda ciao tigi andũ arĩa ndĩ nao 15 na niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ ndĩrauga gũthurwo mũndũ ũtakwendia rũrĩrĩ nda yake. Gachagua gũtetera mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ ikĩro cia wĩtĩkĩrĩku wa atongoria wathani-inĩ. Nĩtũgũgũtarĩria itemi rĩa president wa tene Uhuru Kenyatta ndama-inĩ cia ũteti wa mwaka wa 2027. Niĩ ndĩmũnyuĩre cai wega ta wega ndanokĩra ngakora niĩ ndĩna numĩtwo irumi 30 Facebook-inĩ. Kwĩ ndĩ ndagĩtia mĩario yarehe ngũĩ na ndiarĩ kũu by the way niĩ no kuga tu ndauga tu ũrĩa social media ĩrauga andũ manjohetie hau ndarumirwo weekend nyima. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩnyamarĩko ya andũ marĩ igweta kũgerera mbũkĩrĩra cia nenda. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Na ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO ewa ma Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana taitũ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town ugithie na Ndumberi. Ewa ma Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Kete hakuhi na ngoro yakwa ota handu haria ona ngoigite ni waigua. Oni ngirora rita ringi rimwe. Niki kiuru nawe ki utakoragwo unjihokete. Indi kwihokete werora. Wetarora.
ka kiundu taru for example ngena kaundu ka kuhanikire ri na ro internet na tumitura ri nuko gutaithia ni no nguguthe nguo njie nie Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Good. Ikereka ria muthia ria tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ, Mheshimiwa Jane. No wina moral authority ya kuria ikero cia utongoria gitaro gia gatagati cihana ate. Thank you muno Aweru. Ni andu aria matuthurire. Nyambiririe hau. Na kuga andu ni mawakiri mathurwo ri. Ni ndi wakiri waria njaragiriria. That is what it meant. Andu aya mahenirio ni Ruto makianjia kwihenia riu matimenyaga mationaga gikauru. Ate arutani ya university no magome mweri mugima na gutire undu akagweta wao na aya mathie micemanio matingiuga uguo tukaheo githomo kia primary free ni Mwai wa Kibaki economist uria wahomera atwira atiriri ati tutiabangire kuma hindi yo agatuhe Uhuru agoka akaongerera free primary secondary school akongerera na akeruta okari agatuia capitation gutiri undu marona wi muru mundu agithie kwaria gutiri undu monaga ukihitana ni njuragia kai mathiagira ku tondu ni ngoragwo ri andu mena thina muingi wa Weru thina utahana thina ndungira mundu utari na irio cia kuhe mwana ati ni uraka stadium mundu utarihite nyumba ni ahingiirwo ira ndirariheire mutumia wina ciana 6 nyumba ahingiirwo to ndarihite mieri 2 ciana icio ndari na irio cia kumahe no ni makwenda tugia atiriri ni turakirwo stadium ni turakirwo atia tondu ni kwihenia mehenagia no Wanjiku ni ametereire mereo thina uria uri bururi uyu ni thina munene muno what is wrong na githomo kiu twahetwo ni Mwai wa Kibaki what is mationaga gikondu wina mati hindi ya ndiraikitio cero na ngahingirwo na ngacira ri ni tondu ni ndaugire atiri president ungiuga ciana irathuguru niki wa matinga ndangirũga maugi atiriri Ruto ni augire uru ni kuga ciana irathwo maguru kai tu niki kiuru na ithue ucio niguo Ũtongoria ati uthikiriria andu aku utetere andu aku andu acio ndagweta agikiro kia iguru matukinyirie ha nigetha tugie na multiparty andu magikua no riu marakua ni undu wa gwitia kihoto kiao Kalonzo andu ake gutiri mundu uri wa mu impeach na ndakwira nie ni njikarite na Ruto for the longest I think Wanjiku we ni witwacemanagia ku birthday gwakwa tutiakoragwo na kabirenge twakoragwo turi agikuyu tugiciro ya tugu support Ruto no riu ri twatwikiria akabira na gutire mundu ugitetera uguo Rigathi angiaria ni mukabira I think no nginya tumenye atiriri Wanjiku ni arona ikiro cia Ũtongoria ria marikuo na ona nie no njuge ati ni ngoretwo kuo no hote kuga ona korwo ndikuga ka Wanjiku ta muri ura ndamwikirie campaign uyu correct thank you muno wa Nyambura ni ngwaritie no ndaigua Mheshimiwa Jane atakunyitite mahetia maria turona umuthi ti ma miaka 2 systematic kuma 1962 umuthi turera president yatiriri andu acio Jane yaroiga marare mu ni kuriha nyumba ri maraikara muskuru kwa Ruben ri maraikara kule majengo kule gwitu ri maraikara kule Saigoni kule gwitu ri ni andu systematically tugika physical planning tutabangire kule magathie maundu macio turageria kuma solve maundu maingi hamwe maundu macio Jane yaruga ciana citu kana na kuga kundu turahinyiririo koro kuri mundu wa mbere wa naria ndeto icio ni wa hamatinga agithie kwirwo ni Rigathi araria matope mbere ya mundu ngiaritie auga hare ndai wa kripo kiuga andu akurahira nda ciao
hindi yo Jane aroigaga mundu le wale wa mbere kuhingirwo account ciake makiria ma milioni 700 no wa matinga ni Matiang'i uyu mari nake riu no hindi yo ngirwo njoke mwena uyu ngindi huo ngiuga vana I was very loyal koguo ti uhoro wa mbeca. It is not about money. There are people who are principled. Turarumirira hatukona ati mahitia maria mahapenete miaka 60 and I call out bunge na no dute clip icio privatization ni ndaugire gutige ko privatization ura na public participation. I was the only person who stood gari maundu mariku na clip icio kiri mitandaoni ndirauga atiriri ni tukararagia maundu maria matari mega no gukararia to nginya anumane tondu ndina namba ya president handu hariku na ni yaga thimu yakwa ni ngumuhuria ndumiri ya excellency haha na haha ti hega murango ni agukwira kuri maundu mokaga bunge tukagwe tutikuhitukia ria kuraga naguo mbeca tukiuga county ici nini itakinyetie bilioni 5 ni tuguciongerera mbeca tutienda kumenya mundu ni wa murengo uriku tugacoka watho uriku koguo ngicaria rire kagegeri wa matinga ndungimukira handu hau ungicaria kirimu ri wa matinga ndungimukira handu hau ungimucaria mundu wa gwethera nda yake ri wa matinga ndungimukira handu hariku tondu nie ni njui kurugama ngoya thimu ngahura o toria itangirugama haha numeri gathu wa Gachagua kana nume Jane tondu na namba yake ndona ni tumahitanie ngumwira Jane uguo igari twariria haria nja Kawanjiko aria nigetha tuke kwe murango ngodaguga na ndijene ni na hekiuria gitacoketio Kawanjiko no wina moral authority yakuga hau ni hode naguga for you to be a leader no ginyo set example tukoretwo na atongoria acio Jane araria kuga muri Mount Kenya twari na mundu witwo Jomo Kenyatta ndoigua akiruma atongoria tuga mundu wetagwo Matifa to ni goco ona diari kwe maybe probably diari muciare but ni turoraga riri history gadi jera mokire history tugiuka tugigia mundu witwo Matifa ndiakire munene muno hindi yori but I hear ndarumaga andu ni gucokaniriria Moi wa Kibaki the same story turauma hau turoka mundu witwo Uhuru wa Kenyatta haria ndirakorereria utongoria mwega ona Uhuru andu amamukararetie ndari hindi umirire ngari iguru akimaruma ati ni mamukararia we mutongoria wa Kirima an example na example turario horwa ni gututwindika for a very long time mutongoria karugama ati ainio na mathiete go support mundu ungi uga crash their earnings adore mana naga through social media no kaiga matikaheo mawira what kind of a leader which kind of an example are you setting number 3 ndungihota gukorwo ati umuthi ni urenda gucokaniriria andu na nikio kiugo kire ni ndanamwira even today ndanamwira your excellency icon gucokaniriria ona Uhuru wa Kenyatta mukore kuri ari umucokaniririe urenda gucokaniriria Kirima no gutire na Kirima nuthu na aya ngiti Kirima icon atongoria unyiti atongoria othe marehe hamwe ndingia na kuga tonda amenya tutwaria o hau asa nyita Kawajiko murango arie nigetha tukorwo na round ya mwana ari kuri gira no metandu no wandu kuna bandu no wacenjia bini asa unginyerera wa bora bautana no ni sawa na ni gucoke njuge atiriri ni ndeigua guo Kawanjiko aruga no amatinga aruka wa matinga aruga no wagire ni kumera atiriri thiine wa tongoria aria mothe mana korwo mathurito mundu akorwo atigitie itena ri motuga president guti mutongoria uri waramuka kuma gicigo kiu agikia kura ya kuruta mutongoria ucio niki ndiratindira Kawanjiko ni undu Kawanjiko ni beneficiary ya rigathe wa Gachagua ri MP mena Jane Kihara na ari angi mane majike na mandinde nyoro makimu campaignera ri atariritwo na tari gutari mundu amone takue mundu koguo kunira kanu ithige kwa Kawanjiko ti undu umwe na andu teithwe kana ari angi mararia no ndu wakeri ungirora maundu maratuika ni mamberie kurumano ri matuikire ni matkwamberia kurumano thutha wa impeachment te mbereo before to I have somebody ugu ni uria ungithikiriria ri no rigirwe Kawanjiko na akiuga ati abiro milioni 5 angacokie wa matingana ndigirwe akiuga ati nake ni onake anga ni aregire kuribwo kuna one common denominator ungirora president ni agweta mene yo yothe ni woruga koguo mundu ara maburanithia na maka kubingukia mitho mone ni president yarakorwo akibaburanithia na ndirekereria mundu gwitwo wa weru ithu ikirinyaga ri andu meitu teku matongoragio ni kuma kwira korore ndo mekire koguo itukoragwo ngurani na nikio igagua tariu ni ndengibeo marwa ni Wanjiko wa Kirinyaga ona ikorwo na kirumi ndingithi ndwarite kurande ndwarite mibingurite tondu riri ndiari mugi ngithi kumetie gite nyambiriria banguga atiriri ithu tuikarite abari korwo twari moge muno ri na ni turigwa tukirumo tukaria uru muno i kana Wanjiko agitutuma muno i uria turatigo tegweka ri tungiethire wira kundu kungi na nikio ngiaria oguo ri ona Kawanjiko na wa matinga ndirabe tondu
woka Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ twaragia ma na korwo no twende kũmũkenia tũngĩmũtwara macanji koguo rĩ mũndũ ndingĩigua ta namwĩra nĩ anjobere tondũ tũ Kĩrĩrĩmbĩ bas twamatigwo kĩrĩkia mũrango nĩ arĩkia thengi mũno Waweru wa Nyambura kahinda akawatwe nĩ kahinda kanini mũno gagũtarĩria maũndũ marĩa marĩ ho no nĩ kwenda nyambe njĩre mũrango atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ ma Rigathĩ wa Gachagua itangĩarĩria haha na ndangĩmamenya marikĩru mũno no niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama kũrĩ mũndũ itangĩarĩria andũ arĩkũ no nĩ kwenda kuga kaũndũ oro gaka kamwe niĩ ta mũtongoria ngwenda rĩrĩa mĩaka 23 ona rĩngĩ ndeherire thĩ ĩno andũ makarora ũtongoria wa Matinga warĩ na impact ihana atĩa no nyende kũmathikĩrĩria no Wanyambura twana twaku no tũnini tũngĩũkĩra rũcinĩ tũkwĩraga ndandi kwenda gũthoma we ta mũciari mũũgĩ ũtũcaragĩria cukuru ĩrĩa njega na ũgatũtwara kuo auga atĩ nĩ kwendio tũhenagia atĩ nĩ kũrithania nĩ William Ruto avana kũrĩ maũndũ mũrango itangĩkwĩrĩra haha gũtotwo TV-inĩ marikĩru mũno tũĩ no tũngĩmarĩa andũ arĩkũ wa mũico nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno itũ nĩ tũthome kaũndũ gaka tũkaragia tũtakũrumana na njokerie mũgathe Uhuru wa Kenyatta ngatho nĩ ũrĩa aroigire andũ nĩ matige kũrumana no ũnjĩre no tũkararanie ona tũkorwo tarĩ mwena ũmwe tũtakũrumana Mheshimiwa Jane Waweru niĩ nĩ makaga mũno ndakwĩra niĩ nĩ njũĩ Ruto wega nĩ ũrĩa ngoretwo ndĩ hakuhĩ nake no nĩ ahotire kũnyita andũ aya na Kawanjikũ nĩoĩ kũrĩa marĩ na mũcemanio ũcio nĩ ndokire tondũ endaga Rigathĩ running mate but Kindiki deputy president neo nĩ njama bangĩte tene mũngĩruta mũndũ atĩa atigairie ritho-inĩ ũrũ ũkona arĩ number 2 in the republic akahota kũmũiguithia atĩ no mũmũrute ona nĩkĩa raia rakarĩte nĩkĩa rauga Ikĩro iria twĩ nacio cia andũ aya rĩ yani rĩ the second in command mũgaikara thĩ mũkerwo mũthiĩ mũmũrute na mũkamũruta inyuĩ andũ a Kĩrĩma hĩndĩ ĩyo mwambĩte kwĩrwo mũtigathiĩ mĩcemanio yake Kawanjikũ nĩoĩ niĩ ona tũrĩ PG nĩ njaragia ngauga niĩ ndingĩtĩkĩra tondũ nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũganatuĩte tũrĩa aingĩ ũguo nĩgetha mũndũ akagĩa na kahinda kega tondũ niĩ ingĩtua kũmũhe ũhoro ndakwĩra niĩ ndwa matĩna macio ona mangĩrĩ matano nĩ ũrĩa gĩthurano gĩakwa gĩekirwo no reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩhenia yani kwĩhenia atĩ andũ matiramenya Mheshimiwa Jane no nginya mbetĩkĩre mahinda nĩ mathiaga magĩcenjagia na nĩ macenjetie njuge number 2 na nĩ ndakwĩra gũcokanĩrĩria andũ ti kũhũra amwe ũkĩingataga nyingĩ mũgĩkũiga mwana hũragwo agĩcokagio na kĩ na mũciĩ ona ũngĩona andũ matirĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũbatiĩ you should mentor them na kũmamenta nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩraya na ũrehe haya haha twĩna atongoria maraepuka thĩinĩ wa kĩrĩma na hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩset twĩna atongoria ingĩ marakũra na mũgĩkũyũ igaga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga njĩre andũ itũ decisions iria ciamĩkirwo nĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki 202 decisions that were very difficult agĩũka akiuga kulipa ushuru ni kujitegemea agĩruta mũtu ciringi 40 agĩtwara naite agĩruta mũgate ciringi 10 agĩbatia ciringi 45 andũ makĩra Kibaki ni one time no rĩrĩa tondũ thirikari yarĩ hona nĩ tuonaga rĩrĩa Mheshimiwa Mwai Kibaki anaigĩrwo thirikari thaa igĩrĩ cio tuku tondũ andũ nĩ mamũinũkĩtie one time nĩ hard decisions icio ũmũthĩ Mheshimiwa Jane Kĩhara aragĩkendekie Waweru arageria gũkenerera ona ithuĩ decision iria iramĩkwo thaa ici current cia President William Ruto na nĩ ũhoro wa gĩthomo tumwĩre the only government employed arimũ 76,000 nĩgetha ĩhote gũstabilize ũhoro wa ciana number 2 capitation na wĩra Mheshimiwa Jane Kĩhara ũngĩrora Kibaki akĩrehe capitation yake andũ arĩa fandaga then na andũ arĩa tũrafund currently the numbers nĩ nenehete koguo tongoria arĩa kuo tarĩ kuo reke ndĩmwĩre wa mbere ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rĩrĩ wa namba iria mwahota kũgucia mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwĩciria twakorwo na eroreri aingĩ mũno makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tondũ hau nĩ hotaga kũrora nĩ andũ aigana marerorera real time ndamucokeria ngatho mũno Mheshimiwa Kamau wa Mũrango niki ona nditakirĩkĩtie na nĩ ũcenjirie mbini twĩke atĩrĩrĩ reke shoti denaria nĩ ũgarũrire reke njike atĩrĩrĩ ndĩrerwo ndĩkie
reke njie sekondi ciaku umuthi no ni he handu ngacirege ona ciakwa ni oi ona cianyu ciothe na mheshimiwa tena murango ni ngatho cia mwanya ehe sawa handu kiu ni giathi handu ni handu rethe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu gia na hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura.